Tukinyete muciini gwa Charles Mwaura tukamukora anyitite mbica ya Mũriũ Nixon Mbano wa kirathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa Elbagon DEB Secondary, uria ni umwe wa arutwo eri a thukuru ucio aria marakwĩrĩire mutino-inĩ ucio. Kuri muthenya wa Aramithi, muthenya ucio ndathire cukuru tondu ndarĩhĩte bithi, na nindamwĩrire nĩngũrĩha muthenya ucio hwaĩ-inĩ wa Thursday nigetha akiroke guthie Friday. Riu nigetha akiroke Friday. By Thursday hwaĩ-inĩ ri ni acokire akingora wĩra-inĩ hakwa. Ngimuria niki na ndigũtigĩrĩire ni uroka town, akinjira cambamba hena indo itanaririkana gukwĩra ni ndirendaga ũngũrĩre nikĩo ndoka. Ngimuria ni indo irĩkũ, ni akinjirire tugithie na tukigura na ngĩinũka Friday hwaĩ-inĩ Thursday hwaĩ-inĩ ndiamũkorire muci. Riu by Friday ira niguo ndirathire kumwetha na ndiramũkorire mocarĩ. Atũtarĩirie Mũriũ ararĩ mwana mwathĩki na gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene kũrĩ bamĩrĩ na andũ a itũra. Kaingĩ nĩ athiaga gũteithia cũcũ wao aumĩra cukuru, kana rĩrĩa atarĩ cukuru gũtuĩra ng'ombe, gũkama, kũhingĩra ngũkũ, ũguo kũmwatũrĩra ngũ na mawĩra mangĩ maingĩ, na kũmũikaria rĩngĩ hwaĩ-inĩ tondu aikaraga wika. Riu Mbano nĩ ararĩ na kĩo kĩu mũno, ararĩ mwana mwega. Makinya manini kuma muciĩ-inĩ gwa Charles tũraingĩra muciĩ-inĩ kwa Henry Waweru uria mutumia wake Jacinta Wambui arakwĩrĩire mutino-inĩ ucio akiuma macakaya ma mũndũ mararutaga wĩra nake. Twatiganĩire nake agĩthiĩ wĩra na gĩtiga njĩra rũciinĩ nĩ gũthima mboreci mwenzake arutaga wĩra nake agĩgĩthiĩ hwaĩ-inĩ tuonekire accident hau. In fact ndarĩ ũmwe wa gũkorwo ndĩ hau, no ndiagĩciragia nyinacami no akorwo hau tondu na Ngai nĩ akĩhĩtũkĩte harĩa agĩrĩirwo nĩ acukĩre. Nĩ kaũndũ kanyitire ngĩanjia kũhũra thimũ na ngĩigua nĩ atuĩka mũteja, no bado ndietĩkire ũndũ ũcio serious. Nĩ ndona ndangĩkorwo hau gũtirĩ hĩndĩ ũcio angĩkua, ndonaga ũguo. In fact ndarĩ ũmwe wa gũteithania hau, ona kuonanĩria harĩa mĩrĩ no ndiagĩciragia no akorwo hau. Nĩ twagĩcokire tũgĩkĩnyita riboti ningĩ hwaĩ-inĩ gwĩtuĩka nĩ matũra mocarĩ na angĩ Naikuru. Haha Waweru agĩtarĩria mũrigo mũritũ ũrĩa aratigĩirwo wa kũrera ciana ithano iria aratigĩirwo. Twatiratigana ciana cia gũcukuru, he na ũrarĩkia university haha na he ũngĩ ũraingĩra cukuru ĩno haha na kĩrĩa na ngĩnene. Koguo nĩ mũrigo mũritũ tondũ rĩu ta haha gitũra ũngĩona nĩ andũ atatũ makuĩte, no tũkĩende ũteithio ũrĩa thirikari ĩngĩtũhe. Namo makinya manini kuma kambĩ ya arĩmi turakora Peter Kamau arĩ na kĩeha kĩnene ma thutha wa gũtigwo nĩ mutumia wake harĩa ona aratigirwo na kana ka mĩeri 6 akĩaga ona ciugo cia kwaria. Gũkũ tũrĩ mũciĩ ũyũ wa mutumia wĩtagwo Margaret, nĩwe ũkuĩte agatiga ciana 4 na mũthuri mararĩ andũ a gĩbarũa, ona gũkũ araikara nĩ gwa kũheo. Koguo nĩ tũrahoya mũndũ wĩna hinya ũngĩhota gũka kũingĩrĩra kati nĩgetha tũrũgame na bamĩrĩ ĩno na tũmagirie maithori tondu kũrĩa nĩ thĩna, ona maũndũ maingĩ, ona cukuru, na rĩu nona mũthuri ũyũ atigwo na kana ka mĩeri 6. Twĩna thĩna wa itũra rĩtũ atakwo nĩ mũtino wa barabara ũrĩa ũmakĩtie itũra igima, ona twarigwo nĩ hatũkwanjĩra nĩ hatũkũrĩkĩrĩria tondu nginya thĩinĩ witũ kwĩna amwe matigĩirwo ciana matangĩhota nginya gũcirera tondu nĩ aramatigĩirwo mwanake ũyũ ũmwe nĩ cousin yakwa na kĩbarũa nĩ wa kĩbarũa, mũtibarĩ wa kĩbarũa. Rĩu atigĩirwo mwanake arigũrwo nĩ ekwenda gũtigĩra ũũ nĩgetha ahote gũthiĩ kũmethera mũtu. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega harĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria matũteithĩrĩrie. Aikari a Elbagon na arĩmi magĩtarĩria mũrigo mũritũ ũrĩa ũrĩ mbere yao wa kũharĩrĩria mathiko ma andũ a itũra rĩmwe, haha magĩtia ũteithio kuma kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega. Taniĩ nĩ ndagĩire na mũtino ho na nĩ ngoragwo na thĩna wa gĩthũri, nĩ ndĩ cuma kũgũrũ ĩrĩa ikaraga rĩngĩ na rĩngĩ ĩkĩngiaga. Rĩu no njũrie thirikari ĩngĩhota gũtũteithĩrĩria hau harũngwo no hagĩrĩre
na andũ no mahonoke. Daraca-inĩ ĩno ĩthutha wakwa nĩho mĩoyo ya andũ 12 yatereirwo thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa wahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa Jumaa. Andũ 8 maumĩte itũra rĩrĩ rĩa arĩmi handũ-inĩ ha Inooro TV kuma arĩmi Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.